Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũtumia wa ũrĩa warĩ njamba ya wĩyathi Dedan Kimathi nĩwe Mũkami Kimathi nĩ ahurũkĩte. Mũkami ahurũkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ndwari ya ihinda iraihu. Matongoretio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, atongoria matiganĩte nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Kimathi. Gachagua nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩkũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno nĩguo gũtabarĩra mũbango wa mathiko ma Mũkami ũrĩa kwagĩrĩire. Reke tuone riboti ĩno ĩkũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Ngĩna wa Wandurwa hau kabere hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua egwĩkinyĩtie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya akuũ ya Lee Funeral kũrĩa Mũkami aigĩtwo. Twokĩra rũcinĩ rũrũ twakorwo nĩ ndeto nditũ mũno harĩ nyũmba itũ atĩ maitũ witũ mũtumia wa ndigwa mũtumia wa Field Marshal Dedan Kimathi wa Waciuri nĩ arahurũkire hwaĩ ũtukũ. Mũtumia wa njamba itũ ĩrĩa yatongoririe itungati na mbũtũ citũ kũingĩra mũtitũ wa Aberdare na wa Mount Kenya kũrũĩra wĩyathi witũ na mĩgũnda itũ. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũtũma ndũmĩrĩri ciakwa cia rambirambi kũrĩ ciana cia Kĩmathi na tũcũcũ na tũcũkũrũ na mũno mũno kũrĩ matigari ma Njirũngi na itungati iria itũraga muoyo. Twĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ mũkami wa Kĩmathi njamba itũ nĩwe ũratũcokanagĩrĩria agatũririkania thakame ĩrĩa yaitĩkire andũ aitũ makĩrũĩra wĩyathi na makĩrũĩra mĩgũnda yao. Twĩna kĩeha kĩnene atĩ itungati citũ iria ciarũire wĩyathi na matigari ma Njirũngi matũraga na thĩna, mathikagwo tũburi twa mũingĩ rĩrĩa mĩgũnda ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhetwo ĩkenagia na itonga. Ngwenda kuga mũthamaki wa bũrũri ũyũ Dr. William Ruto onake nĩ anyitanĩire na bamĩrĩ ya Kĩmathi, na njuge thirikari nĩ ĩgũteithania na bamĩrĩ mũno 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 nĩgetha maitũ ũyũ witũ ahurũkio na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire na kĩratwarana na wĩrutĩri wake na wa mũthuri wake na itungati iria ingĩ kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Na gĩkuũ gĩa Kĩmathi kĩa Mũkami nĩ kĩrarehe maũndũ maingĩ, ciũria citakahota kwehera cia bũrũri ũyũ. Nũ wateithĩkire na mbara ĩrĩa tũrũire ya kũhonokia bũrũri ũyũ? Andũ arĩa merutĩire magĩthiĩ mũtitũ gwetha wĩyathi ũrĩa twĩnaguo rĩ, mateithĩkire na njĩra ĩrĩkũ? Arĩa mateithĩkire nĩ arĩkũ na nĩ atĩa mekĩte harĩ gũkombora bũrũri ũyũ kuma kũrĩ mũkoroni? Na ningĩ kĩũria kĩngĩ kĩnene mũno nĩ atĩ, ithuĩ twĩ kuo ũmũthĩ twĩ ta atongoria, nĩ andũ aigana ũmũthĩ kũngĩtuĩka kwĩna mau mau rĩngĩ, nĩ andũ aigana mangĩtĩkĩra gũcoka mũtitũ rĩngĩ? Nĩ andũ aigana mangĩiga ũhoro wa bũrũri mbere ya maũndũ ma nda ciao kana maũndũ mao kĩene? Mau nĩ maũndũ tũgũthiĩ na mbere na kwĩyũria, na kĩũria gĩkuũ kĩa Mũkami nĩ kĩratũhe kamweke kangĩ ga kũhingũra ciũria icio ciothe nĩgetha mũigua ũrutanĩrio na mahira. Ningĩ niĩ ndĩna wĩtĩkio atĩ tũngĩrutĩra biũ twĩ ta bũrũri na twĩ ta atongoria, no tũthiĩ kũrĩa kamĩtĩ na tũhote kuona harĩa Kĩmathi athikĩtwo, tũmũthikũrie. Mathiko maya magakorwo na mathandũkũ merĩ, rĩa Dedan Kĩmathi na rĩa Mũkami. Ngai amũhurũkie wega kũu igũrũ. No tuge atĩ kĩrĩa aratũire etagia rĩ, nĩ onio harĩa mwĩrĩ wa mũthuriwe wathikirwo, kana aheo mahĩndĩ macio agathike. O na ithuĩ no tũrie, tũngĩheo mahĩndĩ macio no tũmathike na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Arĩa a hau kaberabere ta ithuĩ, kũrĩ maũndũ maingĩ tũkĩiguĩte inyuĩ mũtaiguĩte, tondũ nĩ tũhotete kwaria na aciari aitũ arĩa marĩ ho mbara ĩyo ĩkĩrũo. And more so, wĩra ũrĩa warutirwo nĩ atumia. Atumia nĩ marutire wĩra mũnene, amwe nĩ marĩ gĩthaka, arĩa angĩ marugaga irio magĩtwaraga gĩthaka mehithĩte. Kwoguo maũndũ macio mothe onakorwo matikũrĩhwo macio mekirwo, korwo mĩgũnda no yoneke ya andũ acio, tondũ nĩ harĩ ũndũ nĩ tũmoĩ. Bũrũri ũyũ ona Ngai no atũrathime. Andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi nĩ magĩrĩire kũrorwo na marorwo na njĩra njega na haki yao ĩtendeke na maheo maũndũ mao mothe. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ tũrauga tiga nĩ wacio tũtingĩrĩ haha tũrĩ. Nĩ maririkanwo nĩ thirikari na nĩ njũĩ atĩ thirikari ĩrĩa twĩ nayo nĩ thirikari ĩna tha na andũ acio na nĩ thirikari ĩra appreciate wĩra ũrĩa warutirwo nĩ andũ acio a hau kabere gũtũhe wĩyathi. Tugahoya Ngai ahe Mũkami Kĩmathi kĩhurũko gĩtathiraga. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ũracakaya gĩkuũ kĩa Mũkami Kĩmathi na njĩra ya mwanya kuona mũthuriwe mũtigairĩ Dedan Kĩmathi arathĩirwo itũũra-inĩ rĩa Karuna-inĩ mwena wa Tetũ na nĩkuo arathĩirwo nĩ mũthigari woĩkaine ta Ndirangũ. Tũnyitane na mwandĩki witũ kuma kaunti ya Nyĩrĩ nĩguo akorwo agĩtũtarĩria maũndũ maikarĩte atĩa na ndagĩka itarĩ kũraya nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. No kũringana na riboti iria ikorirwo ikĩrekereirio nĩ mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, mũtumia ũyũ wa Dedan Kĩmathi, Mũkami Kĩmathi, onake arĩ o njamba ya wĩyathi, ahurũkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa gũkorwo na ndwari kwa ihinda iraya, na thirikari rĩu nĩ ĩranĩire nĩ kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno nĩguo kũharĩrĩria mathiko ma mũtigairĩ ona ningĩ kũrũgama na bamĩrĩ ĩno harĩa hangĩbatarania. Mũkami Kĩmathi akoretwo arĩ mũndũ ũrũgamĩte na ũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kuma Ndemi na Mathathi ũtũũro-inĩ wake wothe na akoretwo akĩũria onio harĩa mũthuriwe athikirwo athikũrio nĩguo athikwo wega mbere ya we akuĩte, no macio matinahanĩka agĩkinya gũkua ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ. Reke tũnyitane na mwandĩki witũ wa Huwa Ngũgĩ kuma kaunti ya Nyĩrĩ atũtarĩrie maũndũ maikarĩte atĩa mwena ũcio na hihi riboti ya gĩkuũ kĩa Mũkami Kĩmathi yamũkĩrirwo na njĩra ĩhana atĩa. Nĩ ngatho Njoroge wa Kĩmani. Na mũthenya wa ũmũthĩ ota bũrũri wothe ũrĩa wagĩkorwo ũgĩkiũkĩra na kĩmako nĩ ũndũ wa ndeto ya kĩeha ya kũhurũka kwa ũrĩa warĩ mũtumia wa Field Marshal Dedan Kĩmathi, kaunti ya Nyĩrĩ onao no marathiĩ na mbere na kũmũcakaya na njĩra ĩtiganĩte. Gũkũ ndĩ nĩ mũciĩ kwa Field Marshal Muthoni Kĩrĩma, ũrĩa nĩ mũrata kana akoretwo e mũrata wa hakuhĩ mũno wa mũtumia wa Dedan Kĩmathi. Ona gũtuĩka ndĩrerwo cũcũ ndarĩ arokĩra, nĩ tũkwaranĩria na gacũcũ gake ũrĩa akoretwo kana akoretwo magĩtwarana nake thabarĩ, akoretwo akorwo akĩnjĩra nĩwe watwaraga cũcũ magagĩcemania na mũkami wa Kĩmathi magakĩaranĩria. Na hihi ũkuhĩrĩrie haha ũtwĩre marĩtwa maku, ũcoke ũtwĩre hihi ndũgũ ya cũcũ na mũkami ĩkoretwo ĩkĩhana atĩa na cũcũ oete ndeto ĩno na njĩra ĩrĩkũ? Okay, wa mbere njugue ndĩnyihĩtie mũno na njuge pole kũrĩ famĩlĩ ya Kĩmathi, kũrĩ nginya ciana ciake na nginya kũrĩ andũ arĩa marĩ gĩthaka. Niĩ nĩ niĩ Samuel Kariũki Karĩithi wa Field Marshal Mũthoni wa Kĩrĩma, ndĩ gacũcũ gake. Thengiũ nĩ gũka tondũ mwakora atarĩ aragĩũkĩra, nĩ ahurũkĩte kiasi. Na niĩ nĩ ũtheru ngũgĩkaga, nĩ wakĩona ũrĩa ndoka hana, na nĩndamũnyita ũgeni gũkũ. Wa mbere marĩa ingĩhota kuga megiĩ mũtumia wa Kĩmathi, nĩ cũcũ onake. Mũtumia ũcio ndĩmũĩ kũgerera Field Marshal Mũthoni wa Kĩrĩma, arĩ cũcũ tondũ cũcũ nĩ aheanaga rũgano rwa Dedan Kĩmathi wa Ciũri, ũrĩa matũranĩtie gĩthaka, nĩgetha cũcũ ahote kũingĩra gĩthaka. Ndarĩ wa kũingĩra gĩthaka, no tondũ rĩrĩa arĩ kairĩtu kanini, akiuna ngũ, aunaga ngũ, agetua nĩ ngũ arauna, agathiĩ kũhe Kĩmathi ũrĩa arabangĩrwo na kũrĩa nja. Na rĩrĩa Field Marshal Mũthoni wa Kĩrĩma amenyekire, nĩ ahũrangirwo mũno mũno, rũgano rũu nĩ aheanaga, na noho onire nĩ wega kũingĩra gĩthaka tondũ rĩu tondũ nĩ ndamenyeka nĩ niĩ heanaga ũhoro, nĩgetha nyingĩre gĩthaka ona niĩ thiĩ tũkarũĩre bũrũri ũyũ twĩna Kĩmathi wa Waciũri. Hau nĩho magĩcemanirie na Kĩmathi, na cũcũ ona arĩ haro-inĩ, ndarĩ o haro-inĩ tondũ nĩ augaga nĩ atũmagwo nĩ Kĩmathi, nĩ ahotaga kwĩhitha mũno, etagwo nyina Thonjo kana Wifa Bad, nĩ ahotaga kwĩhitha mũno arĩ ona arĩ haro-inĩ na agathiĩ akarehera Kĩmathi ũrĩa kũhana na kũrĩa, ona kaingĩ nĩ athiaga nĩ etĩkĩtio mũno nĩ Kĩmathi. Na nĩ wega ona ithuĩ andũ anini na mbeũ njĩthĩ tũkoragwo na ũrũmwe na kwendana, ũrĩa nyonete njamba cia wĩyathi ciendanĩte. Korwo nĩ niĩ na mũndũ ũrĩa ũngĩ tũrĩ arika, no ngũrũge ngwĩre ndikũĩ, no Field Marshal ndarĩ arũga Kĩmathi, na nĩ etĩkĩrĩte kuga Kĩmathi arĩ njamba, na nĩ etĩkĩrĩte kuga marĩ na Kĩmathi gĩthaka, na nĩ augaga andũ mendane tondũ mboco yagwa moyaga makenyũra na makarĩa. Yes. Thank you muno. Na Njoroge wa Kimani na mwiroreri wa Kameme TV, ucio ni gacucu ka Dedan, ka Field Marshal Muthoni, Muthoni wa Kirima, uria ni ngwiririirie muno muno ngorwo ngiaraniria nake, no cucu akomaga ihinda iraihu tondu no mukuru, no haria agũgĩkorwo agĩũkĩrĩra nĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra nake, tukorwo tukiarania, tugerie kuona kana nĩ agũkorwo akĩririkana mutumia wa Dedan Kimathi, ndũgũ yao yambĩrĩirie ha, hihi makoretwo magĩikarania na njĩra ĩrĩkũ, nĩ marakoragwo makĩaria ihinda kwa mahinda kwa mahinda. No Njoroge wa Kimani, mwĩroreri wa Kameme TV, kũringana na riboti ĩrĩa twamũkĩrĩte kuma itũũra-inĩ rĩa Teto, kuria gukiri na monument ya Dedan Kimathi, mahoya nĩ mambĩrĩirie itũũra-inĩ rĩa Karuna-inĩ. Mahoya nĩ mambĩrĩirie kuria nĩ kuria nĩkuo sister ya Dedan Kimathi ũmwe akoragwo. Mahoya nĩ makoretwo makĩambĩrĩria, na kũrĩ ona riboti ingĩ tũgĩkorwo tũkĩnyita kĩroko atĩ nĩ kũrĩ mũgumo ũrakorirwo ũkĩgũa hwaĩ-inĩ wa ira itũũra-inĩ rĩu. Noguo nĩ kuga atĩ tũngĩhota gũkinya kuo nĩ tũgũkinya, nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV mĩbango ĩrĩa ĩrathiĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, kana marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩkinyĩria. No kwa ihinda rĩrĩ, reke nyambe ngũcokerie Mwaro Njoroge wa Kimani, nĩgetha tukorwo ũgĩthiĩ na mbere na kaunti iria ingĩ. No mwĩroreri wa Kameme TV ndagacenjie mũtambo, ni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ndathi kũmatha nĩgetha ngorwo ngĩmũrehera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩikarĩte gũkũ. Mwaro nĩ waku Njoroge wa Kimani, mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina, na niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Thengio mũno Wahu wa Ngũgĩ, na mwagĩkinya mwena wa Karuna-inĩ nĩ ũgũgĩtũnengera riboti makĩria. Karuna-inĩ nĩ harĩa mũtigairĩ Dedan Kimathi arathĩirwo, na nĩ hathondeketwo handũ ha kũmũririkanaga nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa anyitire harĩ kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri. Na mũndũ ũgĩtwo Mũkami Kimathi, njamba ya wĩyathi, ahurũka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 96. Twambe tũtigane na icio, no nĩ tũgũcokereria ndeto ciĩgemaine na gĩkuũ kĩa Mũkami Kimathi, no tũthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩguo gũkinyanĩria mũbango wa thirikari wa gwaka nyũmba cia raithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gavana Anne Waiguru nĩ aratongoria mĩhang'o ya gwĩkanĩrĩra ngirimiti na rũhonge rwa waki wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ, nĩruo NCA. Nyũmba ici 1000 itanyĩtwo gwakwo mwena wa Kĩrũgũya. Rĩu ndĩra tũnyitane na mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩariĩ ũrĩa ũrĩ mwena ũcio, nake atũtarĩrie maũndũ mahana atĩa mwena ũcio harĩ mĩhang'o ya gũthondeka wĩikaro mũkinyanĩru wa nyũmba cia raithi. Wainaina, ĩkorwo nĩ ũranjigua. Thengiũ mũno wa Kimani, ngai kwamũkĩra na njĩra njega kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambĩte hema mwena wa Kĩrũgũya, na gũkũ nĩ estate ya Biafra, kũrĩa thirikari nene ũkĩrikana ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti magĩkoretwo makĩambĩrĩria mũbango, ũgĩkĩrikana atĩ President Dr. William Ruto agĩkoretwo agĩthiũrũrũka icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri gũgĩkorwo agĩkĩrugũria mũbango ũyũ wa affordable housing, kana nyũmba cia raithi, kũrĩa igĩthiĩte na mbere. Na gũkorwo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kũmwe gwa kaunti iria igĩkoretwo igĩkĩgunĩka mũbango ũyũ. Mũthenya wa mũthenya toguo wagĩtarĩa nĩ atĩ rũhonge rwa waki wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ, kana National Housing Corporation, makiuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa magĩkorwo magĩkanĩra ngirimiti na Gavana Anne Waiguru. No kwa ihinda rĩrĩa tũkĩrũgamĩte nĩ harĩa nyũmba ici gũgĩkorwo igĩgĩakwo, na nĩ agĩkiuma gũkũ na atongoria angĩ. Ndĩ na atongoria a gũkũ, MCA wa Kĩrũgũya nĩwe Eric Muchina, o ũndũ ũmwe na mũnini wa speaker mbunge-inĩ ĩno ya kaunti ya Kirinyaga nĩwe Jinaro Jamumo, o ũndũ ũmwe na MCAs angĩ kuma kaunti-inĩ ĩno. Na njĩra ya ũnjĩtĩkĩrie tũgĩkorwo tũkĩaranĩria nao, hihi gũgĩkĩmenya mũbango ũyũ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria kaunti ya Kirinyaga na njĩra ĩhana atĩa, na rĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ mega aikari a kaunti ya Kirinyaga megũkorwo magĩkĩamũkĩra. Ngwenda kwambia nawe mũnini wa speaker na njĩra ya naihenya itanagĩthiĩ kwĩ Muchina. Mũbango ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ warugũrio, na nĩ twakĩona nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩkĩambĩrĩria. Ũũ nĩ kuga atĩa kũrĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga, kũrĩ ũthii wa na mbere wa kaunti ya Kirinyaga, na rĩngĩ inyuĩ ta mbunge nĩ support ĩrĩkũ mũkoretwo mũheanĩte gũtigĩrĩra atĩ mũbango ũyũ nĩ watwarithio na mbere? Mbere nĩ wega mũno, reke njambĩrĩrie na ũrĩa mbunge itũ ĩkoretwo ĩgĩka hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na mũbango ũyũ wa thirikari ya kaunti na thirikari ya national. Gavana wa igũrũ nĩ okire agĩtũria rũtha kana nĩ wega wĩra ũyũ wambĩrĩrie. Nĩendaga tũmũhĩtũkĩrie marũa ma kuonania wĩra ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria, na tũkĩmũhĩtũkĩria mbunge tũrĩ anjumbe othe, na tũgĩcoka tũkĩmũhĩtũkĩria he mbeca ciendeka budget, tũgĩcoka tũkĩmũhĩtũkĩria. Koguo gũcaina kũrĩa macaina ngirimiti ĩno nĩ atĩ mbunge itũ ya Kirinyaga ĩkoretwo ĩrĩ thutha wa mũtaratara ũyũ, na o toguo mwaigua ĩno nĩyo project ĩrĩa ya mbere ĩrekwo nĩ thirikari ya Dr. William Samoei Ruto ya nyũmba cia raithi, na nyũmba iria ikũhota gũkorwo ikĩ-accommodate nginya mũndũ ũrĩa wa thĩ atena mbeca nyingĩ. Koguo mũikari wa Kirinyaga nĩ egũbaindĩka mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa nyũmba cia gũikara arĩa matehotete mũno, Arabu nĩ waigua nginya ona nurses arĩa me kũrĩa arĩa makoretwo matarĩ na nyũmba nĩ mekũgĩa nyũmba, ana mũno makĩria aikari a Kĩrũgũya arĩa megũkorwo marĩ gũkũ mena ujuzi wa gũthondeka mandirisha, mena ujuzi wa gũthondeka thitima wiring, mena ujuzi wa gwĩkĩra maĩ ĩyo nĩ plumbering, mena ujuzi oro wothe nĩ twahĩtũkia na nĩ twaiga thĩinĩ wa ngirimiti 70% ya andũ arĩa megũkorwo makĩruta wĩra ũyũ magĩrĩirwo nĩ kuma gũkũ Kĩrĩnyaga na mũno makĩria Kĩrũgũya taũni. Thank you muno. Ũcio nĩ mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga, nĩwe Jinal Jamumo. Na njĩra inya Eric Mucina, gũkũ nĩ gwaku, nĩ mwena wa Kĩrũgũya. Rĩngĩ maũndũ marĩa megũkorwo magĩkĩra gũkũ nĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere. Ũrona aikari a Kĩrũgũya megũkorwo makĩgunĩka na njĩra ĩhana atĩa, na rĩngĩ no ũgĩkorwo wĩna mahoya maigana ũna rĩngĩ ũngĩgĩkorwo ũgĩikia gwĩ thirikari na njĩra ya naihenya? Mbere nĩ gũcokeria thirikari itũ ya national government itongoretio nĩ William Samoei Ruto na deputy wake Rigiji na kaunti ya Kirinyaga nĩ gwĩciria ũrĩa mekũrehe mũrandi ũyũ wa nyũmba cia raithi, affordable housing, gũkũ itũra rĩa Kĩrũgũya. Na njuge nĩ wega tondũ mũrandi ũcio ũroka gũteithia aikari ma Kĩrũgũya na njĩra nene. Njuge bana ta MCA wa Kĩrũgũya nguga nĩ watchman wa andũ ma Kĩrũgũya. Koguo o ũrĩa ndaugira aba nĩ ndauga mũndũ wothe, either nĩ wa moko, either nĩ bundi, kana nĩ mũndũ wa kũthondeka plumber, kana nĩ mũndũ wa thitima, kana nĩ contractors aya ma kũthondeka matirisa aya ma welding, kana nĩ macarpenter, maumio gũkũ Kĩrũgũya. Na tũbana ũguo twĩ andũ ma Kĩrũgũya nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mũno andũ arĩa marauma na kũu, arĩa mate ma Kĩrũgũya, tondũ project ĩyo ĩno yagĩrĩirwo gũka gũteithia andũ ma Kĩrũgũya, tondũ bau nĩbo tũrũgamĩire, tondũ nginya ona atumia arĩa mendagia ũcũrũ, arĩa mendagia irio, megũkorwo ma gũkũ Kĩrũgũya, tondũ tũkwenda mbeca icio igũkorwo ikĩ circulate gũkũ, nginya ona arĩa mara supply mathiga, mũthanga, thimiti, ikorwo nĩ hardware cia gũkũ, makorwo no andũ arĩa maburaga biacara makorwo me ma gũkũ Kĩrũgũya. Na nĩ tũgũkorwo tũikĩtie maitho mũno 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 nĩgetha tũkorwo tũkĩona ũndũ ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere. Haya, thank you mũno. Ũcio agĩtagwo Mũcina. Tondũ Njoroge, o sekendi 5 tu nocio ndĩ na MCA wa kũrĩa mwena wa Thibana, tondũ tabarĩra ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩũka kũrĩa mwena wa Mwea sekendi 10 tu, ihoya rĩaku kũrĩ thirikari ya ndagĩtarĩ William Ruto na gavana wa igũrũ gũkorwo makĩrehe tabarĩra ĩno ya affordable housing kũrĩa mwena wa Mwea na njĩra ya naihenya. Wambĩtie na marĩtwa. Okay, marĩtwa njĩtagwo Joseph Kĩrago Mũthura kuma Thĩiba Ward mwena wa Mwea. Wa mbere ndĩracokeria ngatho Madam Waigũrũ wa gavana na MCA nĩ gũkorwo rĩrĩa marabĩtũkire na marabe thirikari mũgũnda ũyũ, nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka mũno nĩ ũndũ wa ayuthi maitũ nĩ marenda wĩra na ma investor gũkorwo nĩ megũka thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga. Hau bangĩ wona tumwe mwena ũyũ tũkũthi mwena wa Mwea, na Mwea ndĩna mwĩboko atĩ andũ arĩa maigĩte ma certificate mao nĩ technician, nĩ plumber, rĩu nĩ ibinda kaũndũ karĩa twamerĩire atĩ maũndũ mawĩra nĩ mekuonekana. Haya, thank you mũno. Njoroge wa Kĩmani, nĩ wagĩkĩigua nĩ mũbango ũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere, nĩ wakĩambĩrĩrio gũkũ mwena wa Kĩrũgũya Biafra Estate kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nyũmba iria ĩkorwo igĩgĩtanywo gwakwo mwena ũyũ nĩ nyũmba kuma 200 nginyagia 600 iria gavana Anne Waigũrũ agĩkorwo agĩkĩũria thirikari gũgĩkorwo ĩgĩgĩka mĩtũkĩ gũgĩkorwo ĩgĩgĩciambatia na gũgĩtigĩrĩra atĩ aikari a kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga nĩ magĩkĩgunĩka. Ũgĩkĩririkane atĩ ũyũ nĩ mũbango wa nyũmba cia raithi ũrĩa ũgĩkorwo ũgĩkĩguna aikari na mawĩra marĩa megũkorwo makĩheanwo mwena ũyũ magũgĩkorwo magĩkĩheo aikari a gũkũ Kĩrũgũya, aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga. Kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mwena wa Kĩrũgũya, wa Kĩmani, gũcokerie mwaro mwena waku wa studio. Thengio mũno Wainaina wa Kĩariĩ, na nĩ ũndũ mwega nyũmba ici ingĩgĩtuĩka nĩ igũgĩkĩakwo icigo itiganĩte, mbeũ njĩthĩ mone mĩeke ya mawĩra, ona andũ arĩa matarĩ na wĩikaro makĩone gwa gũikara. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ kĩgomano kĩa arutani anene a mathukuru ma mũthingi kuma kaunti 14 cia gĩtarũ kĩa Rift Valley gĩa thikũ 3 gĩtanyĩtwo kũrĩka ũmũthĩ, kũrĩa maũndũ megiĩ mathomo marĩrĩirio. O kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩkoretwo arĩ kĩguni kũrĩ onjoria arĩa moete kamweke ka ũingĩ wa arutani aya gwetha ũboco wao wa o mũthenya. Ndĩrenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Paul Mwanĩki atũtarĩrie kĩgomano gĩkĩ nĩ maũndũ marĩkũ hihi makorwo magĩkĩrĩrwo harĩ kũgacĩrithia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Able to accept whatever changes that may come. Nĩ ngatho mũno, na o toguo wauga nĩ kĩgomano kĩa mũgwanja kĩa arutani anene a mathukuru ma mũthingi thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Rift Valley, na nĩ mathukuru kana nĩ kaunti 14 iria ikoretwo irũgamĩrĩirwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ kana kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrakorwo gĩkĩrĩkĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩririkana nĩ atĩ kĩgomano gĩkĩ kĩambĩrĩirie mũthĩ wetatũ, kĩrathiĩ mũthenya wa ira, kũrĩa kĩrahingũrirwo nĩ Deputy Governor wa Laikipia nĩwe Ruben Stephen Kamuri, na kũrĩa kũrakorirwo gũgĩtarĩrio atĩ rĩrĩa twakorirwo tũkĩaranĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa arutani aya gĩtaro gĩkĩ nĩwe Patrick Kitul, nĩ marakorirwo mũno makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ junior secondary schools iria cikoretwo atĩ kahinda-inĩ gaka kũringana na ũrĩa thirikari yarutire mũtaratara wa mathomo nĩ atĩ cigũkorwo cigĩtwarithĩrio na mbere mathukuru-inĩ ma mũthingi, na nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo wambĩrĩirie. Na Kitur mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩtarĩria moritũ marĩa arutani anene makoretwo makĩgerera mũno makĩria kuona atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩrekereirie kĩgĩna kĩrĩa kĩratanyagwo atĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere gũtwarithia mathomo ma junior secondary school. Nĩ arakorirwo akĩũria thirikari ĩhote gũkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kĩrĩa gĩtigarĩte kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 30%, kuona atĩ mathukuru marakorwo magĩcokereria kiumia tũrorete mũthĩ wa Jumatatũ, na ihoya rĩake nĩ atĩ angĩkorwo thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrekereria gĩcunjĩ kĩu kĩa 30% kĩa mbeca iria citigarĩte cia junior secondary school, mathukuru ma mũthingi metiarĩ gũkorwo magĩtwarithia na mbere mathomo maya. Oho nĩ araugire atĩ kwĩna mathomo marĩa maratwarithio na mbere kũrĩ arutani a mathukuru maya kana a junior secondary school thutha wa thirikari gũkorwo ĩkĩandĩka arutani erĩ erĩ o thukuru, na ihinda-inĩ rĩrĩ akauga atĩ gũgĩkinyĩria mweri wa 10 matigũkorwo mena ũritũ o ũrĩkũ thĩinĩ wa gũtwarithia na mbere grade ya 7 na grade ya 8 o hamwe na grade ya 9. O kahinda-inĩ kau nĩ atarĩirie atĩ nĩ makoretwo makĩũria thirikari oho ĩkorwo ĩgĩheana indo iria cikoretwo ikĩhũthĩka mũno mathomo-inĩ ma CBC. Twagĩcoka gũka gĩtaro-inĩ gĩkĩ nĩ atĩ ũkĩrora mũno kaunti iria cikoretwo cikĩkuruhanio thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ nĩ mathukuru kana nĩ mathukuru marĩa me kaunti iria mũno makĩria igũmagĩrwo nĩ wagi wa ũgitĩri. Tũgĩcirora mũno makĩria nĩ kaunti ta ya Baringo, kaunti ta ya Laikipia, kaunti ya Elgeyo Marakwet, na mũno makĩria ira mũthenya wa ira ona county commissioner wa kaunti ĩno nĩwe Joseph Kanyere nĩ akorirwo agĩtarĩria atĩ mathukuru mothe kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magakorwo magĩcokereria mũthĩ wa Jumatatũ, na akoria aciari gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe arĩa makoragwo magĩthiĩ cukuru nĩ mathiĩ cukuru, na arakorwo akĩhoya nginya bamĩrĩ kana nyũmba cia arĩithi arĩa a gũthamathama ciana ciothe iria igũkorwo igĩkinyia mĩaka kana ikinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ mathukuru no nginya igakorwo igĩcokereria thukuru mũthĩ wa Monday. Tũgĩũka mũthenya wa ũmũthĩ Njoroge nĩ atĩ kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩarĩkia gũkorwo gĩkĩhingwo nĩ gavana wa Laikipia nĩwe Joshua Irũngũ, ũrĩa onake wakorwo agĩtarĩria atĩ thirikari cia kaunti cirĩ ona mũito wa gũkorwo cikĩgacĩrithia mathomo ma natharĩ mũno makĩria kuona atĩ nĩ kũrerĩkana atĩ aciari arĩa marĩkoragwo marĩ a mathomo ma kana ma natharĩ nĩ megũkorwo magĩkuruhanio kana gũkĩrorwo njĩra iria mangĩkuruhanio thĩinĩ wa bodi cia mathukuru ma primary iria cigũkorwo kana mathukuru kũrĩa thukuru ũcio wa natharĩ ũrĩ. Na gavana nĩ akorwo agĩtarĩria atĩ kwĩna bata mũno makĩria wa ũgitĩri kuona kaunti ici nĩ igũkoretwo na operation ĩratwarithio na mbere, na makauga atĩ hamwe na thirikari nene nĩ gũgũtigĩrĩrwo atĩ thukuru ikĩhingũrwo mũthenya wa Jumatatũ gũtirĩ maũndũ megũkorwo mataroretwo nĩ thirikari, na agakĩrĩra aciari mathiĩ na mbere gũtigĩrĩra atĩ ciana ciothe nĩ ciathiĩ thukuru kuona mathĩna maingĩ marĩa makoragwo makĩgũmĩra makaunti maya makoragwo makiumana na kwaga mathomo mũno makĩria ciana iria ikoragwo ciakinyia mĩaka ngũrani igathiĩ gũkorwo ikĩkuruhana na maũndũ ma ũrĩithi na ũici wa mahiũ, na agakorwo agĩtarĩria atĩ bata mũnene nĩ gũkorwo ciana igĩcokio mathukuru. Kahinda-inĩ kanini o toguo ũrona gũkũ nĩ kũrĩa thukuru wa mũthingi kana thukuru wa secondary wa imwana wa Thingithũ taũni-inĩ ya Nanyuki kũrĩa kĩgomano gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere, na tũgũkorwo tũgĩtarĩria eroreri aitũ maũndũ maingĩ ngũrani marĩa makunĩkĩte thĩinĩ wa thikũ icio ithatũ thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa megũcoka na kĩũria korwo ngĩgũcokia kũrĩ we nĩguo ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũthiĩ na ndurumeni matũra-inĩ kuma gũ kaunti-inĩ ya Laikipia. Njĩtagwo Paul Mwaniki. Nĩ thengiũ mũno Paul Mwaniki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na mwĩroreri thĩinĩ wa riboti ĩyo ĩgiĩ ũhoro wa arutani kuma kaunti 14 cia gĩtarũ kĩa Rift Valley arĩa macemanĩtie mwena wa Laikipia kwarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa mangĩgacĩrithia mathomo ma thukuru cia mũthingi nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo, no ndũgathiĩ kũraya amu andĩki aitũ marĩ icigo itiganĩte cia bũrũri na no nginya tũhungure guothe tũtige nĩ twamenya marĩa marahanĩka icigo ngũrani cia bũrũri. Twambe tũthũmũre o hanini. Ũrerorera Kameme TV. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakũmenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5, na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Njenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩ gwaku mũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. O wikendi yakinya mashabiki makorwo meteire ngucanio cia gabira na makiria ligi nene ya Ngeretha. Absolutely sensational. Rĩu we shabiki wa gabira na ligi nene ya Ngeretha wĩna mweke wa kũrora mbĩtĩka ici live ceceni-inĩ ya Kameme TV. Cemania na timu ya mũigarĩko wa mathako magĩgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici na ningĩ gũkuruhania we shabiki wĩigue wĩ mũciĩ. EPL Live na Kameme TV o mũthenya wa Jumamothi nĩ mwago mũtheri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwiroreri mwende o rĩngĩ ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na ndurumeni matũũra-inĩ na ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrenda tũthiĩ nginya thingira-inĩ wa iregi tũthikĩrĩrie mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa ũraria igũrũ rĩgiĩ icera rĩa atongoria kuma bũrũri wa Jeremani ona ningĩ ũnyitanĩri gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Jeremani harĩ gũthundũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere ona gwetha aigithia kuma bũrũri-inĩ ũcio moke kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Reke tũthikĩrĩrie. I encourage the business delegation which is here with us, which has accompanied the Chancellor, to explore and exploit the huge untapped investment opportunities in Kenya. I also invite them to take advantage of Kenya and Nairobi's natural geostrategic advantage and use our capital as the gateway and hub for their regional and continental investments. I assure the business delegation on behalf of the entire German business community that Kenya will support German investors with incentives to engage successfully in investment opportunities in our country. In our meeting, the Chancellor and I have agreed on a number of issues. The Chancellor and I have discussed in detail employment opportunities for professionals, skilled and semi-skilled Kenyans in Germany, a matter of equal great interest in meeting Germany's huge labor requirements. I have urged my good brother Chancellor Scholz to review and ease immigration laws, and I am very confident that they are well underway to enable Kenyans find employment in Germany. We have therefore agreed to establish a technical team from my office and the Office of the Foreign Affairs and Labor in both countries to initiate discussions, expeditiously navigate the procedures, and formulate an appropriate framework for the export of labor to Germany. The Chancellor and I also had the opportunity to exchange views on the best modalities of increasing capacity of our TVET institutions. Through German support, we have been able to engage and enhance training opportunities offered to Kenyan youth. Germany has also offered support to expand and upgrade our centers of excellence by increasing them from 3 to 7. Similar efforts will be extended to another 60 TVET institutions. To bridge the gap in language, we agreed to introduce teaching and learning of German in basic education institutions, TVETs and other institutions of higher learning, and Germany therefore has agreed to support us in seeing how we can train more teachers to assist in the German language. In addition, we agreed on the need to align as much as possible the Kenyan and German TVET curricula. In other discussions, we further agreed to establish a twinning institutions framework for pairing our TVET colleges with selected TVET colleges in Germany, and thus facilitate the anchoring of labor migration from Kenya to Germany upon graduation. Chancellor Scholz and I have also agreed to expedite the establishment of a framework for robust exchange programs between Kenyan and German MSMEs. As you are aware, MSMEs drive both the Kenyan and German economies. What we seek is synergy to enrich learning and grow the economy from the bottom up. Germany has agreed to enhance the capacity of the Financial Inclusion Fund, the Hustler Fund, to increase affordable and easy access to credit for unbanked MSMEs at the bottom of the economic pyramid. Kenya is Germany's most important trading partner in East Africa. However, the trade balance is in favor of Germany. I have therefore called on the Chancellor to review tariff barriers and to allow Kenyan products to enter the German as well as the European market. The Chancellor has been a big champion of assisting Kenya in concluding the economic partnership agreement between East Africa and the European Union. And Mr. Chancellor, I want to tell you, Kenya is eternally grateful for your personal intervention on this matter. Our grid is 92% green, and our commitment is to achieve 100% green energy by 2030. While our current grid is 3 gigawatts, the potential is huge, and our ambition is to make a quantum leap to 100 gigawatts by 2040. Germany has been a steadfast partner in our renewable energy journey. And I express my appreciation, Mr. Chancellor, for your reaffirmed commitment towards increasing the capacity of the Olkaria geothermal station and the general investment in our renewable energy space. On the existential climate crisis, we shared our concern of the effects of climate change on livelihoods, communities, and nations. We underscored the urgent need for concerted efforts to reverse the effects of climate change. In this regard, we agreed to work together in the search for solutions and deepen our collaboration in climate resilient development and renewable energy, including production of green hydrogen and sustainable agriculture, including production of green fertilizers. Additionally, I emphasize the need to move beyond the debate on adaptation and loss and damage, and to engage in a candid conversation on climate finance and investment, which would unlock our potential for green growth. Equally, the current international financial system is inadequate in dealing fairly with multifaceted global crisis, including recovery from the COVID-19 pandemic, the climate emergency, and the debt crisis in the global south. I therefore urge the Chancellor to support the reform of the international financial system. This system must recognize our potential and ensure a win-win outcome, providing access to affordable, adequate, and sustainable financing that is delivered in a timely manner. As part of our effort to establish a common African position on climate change at COP28, Kenya will host the Africa Climate Action Summit between the dates of the 4th and 6th of September this year. I am pleased to inform you that as a friend and partner, Germany has committed to support the summit with a financial contribution and with technical support. And Kenya has also confirmed its official joining of the Climate Club initiative, which calls for the expeditious implementation of the Paris Agreement at the invitation of Germany. Your Excellency, Kenya now formally joins the Climate Club at your invitation, and we intend to be a robust player in that, in that, in that space. We also had an opportunity to discuss regional peace and security and shared our concerns regarding the unfortunate events in Sudan and their spillover effects to the region. We agreed on the immediate need for unconditional cessation of hostilities and humanitarian aid access and protection of. We understand the need for the international community to support Kenya, IGAD, and the Africa Union in the ongoing efforts to resolve that conflict. I urged Chancellor Scholz to use his voice and Germany's influence in various platforms, including the EU, the G7, G20, and the UN to focus global attention on the forgotten conflicts in Africa in general and especially in the Horn of Africa. On Ukraine, Kenya has consistently underscored the principles of United Nations Charter, which calls for respect for territorial integrity, sovereignty, independence, and a peaceful resolution of disputes. We have also repeatedly called for the end to the conflict and a return to the path of peaceful resolution through dialogue. To strengthen and solidify our relations between our two countries, we have agreed to explore a new phase that will be anchored on a strategic bilateral partnership framework. I wish to thank Chancellor Scholz for engaging candidly in the spirit of goodwill and commitment to enhance mutual benefits. I also take this opportunity to once again express our collective appreciation of his very warm visit. Finally, I affirm Kenya's commitment to deepen and strengthen relations with Germany and look forward to many more engagements in future. I thank you. Thank you very much for the warm welcome you have given me, Mr. President. I'm delighted to be in Kenya today. Only a few weeks ago, we met in Berlin. Ũcio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩarĩria bũrũri thutha wa kũnyitanĩra na Chancellor wa bũrũri wa Jeremani ũrĩa ũcerete gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ akorwo agĩkĩgweta mamwe ma maũndũ marĩa makorwo maiguithanĩria. Ũmwe wamo nĩ atĩ mathukuru nĩ megũkĩambia gũthomithania rũthiomi rwa Kĩnjeremani arĩ njĩra ĩmwe ya kũhotithia Kenya kuona mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ wa Germany. Oho nĩ agĩkorwo agĩkiuga atĩ megũkorwo makĩnyitithania mũtaratara wa mathomo ma TVET kana ma kothi cia moko na mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany, nĩguo gũtigĩrĩra andũ arĩa mathoma gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na mweke wa kuona mawĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany. Icera rĩrĩ rĩa Chancellor wa bũrũri wa Ngeretha wa Germany gũkũ bũrũri-inĩ rĩũkĩte thikũ nini tu thutha kana kiumia kĩrĩa gĩkoretwo na atongoria aingĩ mũno macerete gũkũ bũrũri-inĩ na kwĩranĩra ũgacĩrithia wa bũrũri wa Kenya o ũndũ ũmwe na mabũrũri mangĩ makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya. President nĩ akorwo agĩkĩũria bũrũri wa Germany ũhũthĩre itemi rĩrĩa ũrĩ narĩo rĩa gũthingatithia thayũ bũrũri-inĩ wa Ukraine, kũrĩa bũrũri ũcio ũtharĩkĩirwo nĩ bũrũri wa Russia, ona ningĩ kũnina ndũgamano iria ciumanĩte bũrũri-inĩ wa Sudan. Icera rĩrĩ rĩa Chancellor rĩũkĩte tu thikũ 2 tu thutha wa icera rĩa Prime Minister wa bũrũri wa Japan nake gwĩkinyia gũkũ bũrũri-inĩ, o kũrĩa nake President akorirwo agĩtarĩria atĩ nĩ tũkũnyitithania mũtaratara wa mathomo na mũtaratara wa Japan arĩ njĩra ĩmwe ya kũhingũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ a Kenya mahote kuona mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndeto ĩyo makĩria nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria mohoro. mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. No kwa ihinda rĩrĩ ngucanio kĩama-inĩ kĩa Jubilee itigũthiraga ciatĩra, na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũnyitane na mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ kũrĩa arĩ mũcemanio-inĩ kũrĩa wakiri wa ũrĩa mwandĩki mũnene mũkaru mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee mũhagũre Jeremiah Kioni marĩ na Vice Chairman David Murathe. Mawakiri ao nĩ marĩkĩtie kũhagũra Sabina Wanjirũ wa Chege kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee o rĩrĩa arakorirwo amũrwo gũtuĩka nĩwe party leader wa kĩama gĩkĩ. Reke tũthikĩrĩrie mawakiri ao ũrĩa maratarĩria ndeto ĩno. Nĩ ndamũgeithia athikĩrĩria na rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mbũthĩ wa Gathĩnji, ndĩ wakiri. Kũrĩ mũthenya wa ira nĩ ndĩrahetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Kĩoni, na ũmũthĩ rũcinĩ nĩ heirwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra David Mũrathe nĩ ũndũ wa summons iria kana gwĩtwo kũrĩa metĩtwo nĩ National Disciplinary Committee ya kĩama kĩa Jubilee. Kĩu nĩ kĩama kĩrĩa gĩkoragwo kĩrũgamĩrĩire ũhoro wa kũiga mĩtugo na ningĩ gũcirithia andũ arĩa maratuĩka mena mahĩtia. Na nĩ njũkire mathaa marĩa ndĩrerĩtwo, mathaa ma thaa inya, nyuma haha na mawakiri makwa, ndĩna wakiri ũngĩ ũmwe tũgũkĩte nake. Na kuma rĩrĩa njũkire nĩ nyambire gũcaria kũrĩa kũracirĩrwo, tondũ summons kana marũa ma gwĩtana maroigaga nĩ mũkawa ũgwĩtwo Fairview. Na ndoka ndarehwo rumu, rumu ĩyo nĩkuo ndĩrarĩria, na rumu ĩyo yandĩkĩtwo Batiani, na ta kuoneka andũ arĩa hihi megũgĩcemanagia kuo nĩ angĩ. Ndoka gũkũ ndinakora tribunal, ndinakora andũ arĩa megũtũcirithagia, na kinya thaa ici ngwĩciria nĩ thaa 6 na 45 ũguo, matirĩ maroka thĩinĩ wa icirĩro rĩrĩa rĩagĩrĩire gũkorwo kũringana na summons. Ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ kawaida no mũhaka andũ magĩũke gũthikĩrĩria, na ndĩna andũ arĩa mokĩte gũthikĩrĩria, nĩ andũ mena thayũ, hatirĩ handũ ndĩrona thĩna, na tũtirĩ ũndũ tũreka no gweterera twetereire. No rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ tũrona tũtihota gũgĩthiĩ na mbere. Rĩu ngwĩciria ũhoro ũcio wĩna kĩriga, tondũ rĩu tribunal ĩno tũgũkaga gũcira, tuoka nĩ tũcokire twerwo kwahota gũkorwo andũ acio mararũgamagĩrĩra tribunal nĩ meheretio wĩra, na gũgakorwo hihi nĩ gwĩkĩrĩtwo angĩ. Rĩu ona icirĩro rĩ nĩ rĩragĩtũhe thĩna tondũ tũtiramenya tribunal nĩ ĩrĩkũ na nĩ ya. Rĩu ngũgĩciria nĩ wega kũhakikisha hau atĩ ithuĩ nĩ tũkire kũringana na ũrĩa twĩrĩtwo, tũtiĩnathi na mbere na maũndũ marĩa mothe Kĩoni na mũndũ ũgwĩtwo Mũrathe merĩtwo mekĩte matikĩrĩ mararorwo, na no tũgakĩrigwo nĩkĩ gĩgũtũma twĩtwo na tribunal ndĩkĩrĩ tayari. Rĩu kwoguo no gũtheria ngũtheragia hau atĩ ithuĩ nĩ tũkire na nĩ twĩharĩirie, ona ongorwo tũtigũgĩciraga maũndũ mothe, nĩ tũgũkĩte nĩguo tũheo directions, yaani tũkĩrwo nĩ atĩa tũgũcira. Ma Kĩoni nomo ndĩnamo haha. First nĩ atĩ hena gross misconduct, kuga nĩ kuga atĩ nĩ ekĩte maũndũ moru marĩa tũtaramenya nĩ marĩkũ. Akerwo ena disloyalty to the party, atĩ ndaratĩa kĩama na maũndũ mau mothe nĩmo tũngĩakĩrora. Kana tũngĩciria ũhoro wamo. Ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ndara, he has no allegiance, he has allegiance to another party. Kũringana na instructions ciakwa, ndiguĩte ũhoro ũcio wa any other party, ona media ndigũgĩciria he handũ njiguĩte ũhoro wa allegiance to another party. Acting or advancing positions contrary to the party position, failing, refusing or neglecting to carry out directives and instructions of the party, lack of respect to the decision of the party and the organs of the party, acting in manner that has brought the party to into disrepute. Mau nĩmo maũndũ marĩa arerwo ekĩte, no rĩu nĩ tũgũgĩetagĩrĩra tũkĩaria ũrĩa tũgũkĩmenya kana kwĩ ũira ta ũcio, na tũtinakinyĩrwo nĩ kĩ nĩ kahinda kau. Ona Mũrage ngwĩciria maũndũ no ta mau ma misconduct, no gũtikĩrĩ ũira. Ũcio nĩ wakiri wa Jeremiah Kioni na David Murathe arĩa metĩtwo mekinyie mbere ya kamĩtĩ ya kũrũnga mĩtugo ya kĩama kĩa Jubilee gũtarĩria gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩgiria makorwo makĩhagũrwo nĩ ngucanio cia ũtongoria. Mwĩroreri mwende, ũririkane mweri ũrathiĩ gũthira nĩguo ngwatanĩro kana kĩa mwahũ ũmwe ũrĩa ũtongoragio nĩ mũmbunge wa Yala Kanini Kega wakorirwo ũkiuga nĩ waheria atongoria matiganĩte kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee kuma iturwa-inĩ ciao, arĩ nĩ hamwe na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Jeremiah Kioni na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ nĩwe David Murathe. Na ngucanio ici no iragĩthiĩ na mbere makĩria, na no tũgũthiĩ tũgĩkũrehagĩra marĩa megũthiĩ magĩkunũkaga. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ namba nene ya aikari matirĩ macoka mĩciĩ kwao matũũra-inĩ matiganĩte wodi-inĩ cia Olmoran na Sosian iria cirĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na iria igũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. No rĩu maabitha a thirikari hamwe na atongoria a mũingĩ mwena ũcio nĩ morĩtie andũ kũhũndũka kwao mĩciĩ nĩguo macokererie mĩhang'o yao ya o mũthenya ta ũrĩmi, ũndũ ũmwe na ũhandi wa mĩtĩ mĩgũnda-inĩ yao. Thengiũ, ndĩrakwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ wodi-inĩ ĩno ya Sosian thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. O ta ũguo wagĩkorwo ũgĩtarĩria, nĩma nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũragĩkĩũrio ũkorwo ũgĩtĩkĩra gũcoka mwena ũyũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩtheremia mĩgũnda yao, kuona atĩ aingĩ nĩ makoretwo makĩũra kuma gũkũ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makĩrĩ gũkũ mohagũku wa ũgitĩri, na nĩkĩo tũgĩũkĩte gũkũ nĩgetha aya magĩũkĩte haha makorwo makĩhanda mĩtĩ nĩgetha gũtuĩka kĩonereria kĩa atĩ thayũ nĩ ũcokereirie gũkũ na gũtigĩrĩra atĩ othe nĩ macoka nĩ matheremia mĩgũnda yao. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mheshimiwa haha, ũmwe wa atongoria thĩinĩ wa wodi ĩno, akorwo agĩtũtarĩria makĩria ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria bata wa mĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩkũ. Mheshimiwa, karibu gũkũ nĩ gwa Kameme. Hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria bata wa kũhanda mĩtĩ ĩno nĩkĩ? Bata wa kũhanda mĩtĩ, ũndũ wa mbere, thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ kana ward ĩno itũ ya Sosian, division ĩno ya Oromoran, location ĩno ya Kĩrĩma, ũndũ wa mbere nĩ gũtigĩrĩra mbura nĩ tũramĩenda kwa wĩingĩ, tondũ nĩ njũĩ thutha wa mĩaka 3 kana 4 mĩtĩ ĩno nĩ ĩkũhota kũgitĩra mbura, rũhuho nĩ rũkũrũgama na mbura ĩkorwo ĩ nyingĩ. Hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ kũrĩma kĩrĩmo kĩa mbeca handũ ha gweterera o kũrĩmaga mahiũ tu? No nyende kũmenyithia kĩrĩmo kĩa mbeca, ũhoro wa makadamia, ũhoro wa makodobia na ũhoro wa maembe. Andũ aitũ nĩ tũingĩrei thĩinĩ wa ũrĩmi ũcio, tondũ thĩinĩ wa ũrĩmi ũcio wahanda maembe kana makodobia kana makadamia nuthu ĩka harĩ mwaka, warĩkia gũtungatĩra mĩtĩ ĩyo nĩ ĩrakũhe mirioni 1. Nĩ ma nĩ tũingĩre ũrĩmi-inĩ ũyũ wa makadamia, makodobia na maembe, na nĩkĩo ũrona nginya andũ a Mũrang'a riũa rĩtũrarĩarĩte na maembe marĩa tũrĩaga mega Kenya ng'ima maumaga Mũrang'a kũrĩa Kandara. Reke ona ithuĩ tũtuĩke Kandara gũkũ gwitũ. Thengio makĩria. Reke tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra na ACC wa mwena ũyũ. Hihi kũrĩ andũ magĩkoretwo magĩthama gũkũ mahinda-inĩ me hau kabere, na thaa ici ũgũkorwo ũkĩmera atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ macoka gũkũ makorwo magĩthiĩ na mbere na kuonjoria kana gũtwarithia na mĩgũnda yao na mbere? Ningependa ya kwamba kuwahimiza ya kwamba wale ambao walikuwa wamehama katika tarafa ya Olmoran warudi, kwa sababu saizi kuna amani na mvua imenyesha, mashamba inafanya vizuri, chakula inanawiri katika mashamba, mbolea watu wamepewa. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza warudi katika mashamba yao waweze kuyakuza. Na njia moja ni kupanda hii miche ambayo tuko nayo kama njia mbadala ya kujikimu kimaisha baada ya kukaa kila wakati wanategemea mifugo. Yeah. Thengio makeria ucio ni ACC Nyaga na nĩ twagĩkorwo tũkĩaria na MCA wĩtagwo Benson Kamara. Nĩ magĩkorwo magĩgũtarĩria atĩ we mũikari wa gĩthiĩ warĩ gwaku nĩ Olmoran, ndũkĩrĩ wacoka gũkũ, ũmenye gũkũ gũkĩrĩ na thayũ, ũkogeria gũtheremia mũgũnda waku nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ona arĩa mangĩgagĩkorwo nĩ magũka gũkũ rĩngĩ magakorwo nĩ ũtheremetie mũgũnda waku na matigagĩkorwo makĩgĩa na kanya ga gũkorwo magĩkũnyarira rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa mahinda, reke nyambe njokie mwerekero mwena wa studio kuma gũkũ Sosiani, ward-inĩ ĩno ya Sosiani thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra, kũrĩ we studio. Thengio mũno Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩyo yaku. Nĩyo tũgũkorwo tũgĩtiriha nayo ndurumeni matũũra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũikĩrio hanini, no nĩ ndĩracokereria tũcenjie ngia tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, ndũgathiĩ kũraya.